no muthenya ucio ndokirire ithuĩ na ithuĩ tutiamũkĩririe tondu ndokagira muno na riu ari na nda atwiraga twiharire na tuthie cukuru tutiacugurikire kinya kumwita ithuĩ nĩ twathire cukuru hwainĩ tugicoka kana karia gokire kana tharĩrĩ karaciboni gaitũ gatiacugurikire na mamu okire akĩiga bagi nyũmba akiendelea na guthaka ndaingirire nyũmba ithuĩ nĩ tuokire thaa 10 ũguo toria ciana ciumagira hwainĩ ni tukĩingira nyũmba tugikora nyũmba oria tutigire no guo kuhana tukĩingira nyũmba niĩ rĩ kĩũndũ gĩkĩ nyita ngĩthiĩ bedroom ya mamu ngĩrugwo mami witũ rĩ kakomire atĩa nĩ gũthiĩ rĩ ngĩkora mami witũ ndarĩ ho wamenyire atĩa ndarĩ ho ndathire ngĩmũhũmbũria oria akomete ngĩmwĩta mamu ndetikire hau nĩ ndacensire mamu ndarĩ ho ndamunengera marũa akĩnjũria marũa maya rĩ nigetha oye marũa maya mũkũranaga atĩa na mũthuri ũcio gũtirĩ ũndũ anjirie ngũigire marũa marĩkũ macio kumbe mũthuri ũyũ arĩ na mũtumia ũngĩ na arĩ na ciana 3 na ndiamenyaga ona ndahika kũu rĩ niĩ ndiũĩ kana kwĩna mũtumia wokire wahikĩte kũ ona nyaciara wakwa ndanjĩrire ũndũ na brother ciake ona sister ciake ũcio wandĩkĩtwo marũa-inĩ maya wareherwo aca rĩu nĩ thutha-inĩ tũrenda kũigua marũa-inĩ nĩkĩĩ kĩho marũa-inĩ rĩ mũthuri wakwa athiĩ rĩ ndacokire kũigua tondũ ndendaga nginyire marũa macio ngĩiguaga konkong baba witũ nĩ arugire akĩmera karibuni kũhingũra ũguo rĩ baba witũ athecirwo na kahiũ tondũ nĩ njũĩ nĩ kahiũ kamũthecire haha baba akĩgwa nao makiuma ihenya umwe ngĩigua akiuga atĩrĩrĩ nĩ akua nĩ watigĩrĩra nĩ akua acio angĩ makĩmwĩra nĩ tũthiĩ mũgambo ũrĩa ndaiguire na ngĩcũthia na ndirisha rĩ ndonire baba brother ya baba witũ thank you nĩra makoretwo magĩtũbuata twĩ na tabarĩra cia mbeũ njĩthĩ gũkũ tukoretwo na tabarĩra cia ndagĩtarĩ gũkũ na tabarĩra ĩno ya kwĩitũrũra ĩrĩa ĩkoretwo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte tugakorwo na tabarĩra ya ritho rĩa tha gũthiaga gũcerera andũ arĩa matarĩ na ũhoti njokerie ngatho mũno andũ arĩa matũhete mĩrĩngĩti matũheaga macuka matũheaga irio cia kũrĩa matũheaga indo iria tũkoretwo tũgĩtwara ta iria twĩrĩga gũtwara kũra kwa IDPs ndĩmwĩre thank you very much mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũtũcereire gũkũ nĩgetha twarie na heane rũgano rwake tũmũthikĩrĩrie nawe mũthikĩrĩrie ndũkae kũriganĩrwo atĩ gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ okaga arĩkia kwĩitũrũra tũkamũthikĩrĩria akorwo nĩ ũndũ ũrabatara kĩrĩro tũnyitanagĩra na mũndũ ũcio tũkamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra na tũkamũthikĩrĩria akorwo nĩ ũndũ ũrabatara gũkena hamwe na gũcelebrate hamwe tũgagĩcelebrate oro hamwe nake ndũkehere mĩtambo-inĩ ikara hamwe na ithuĩ andĩka comment ĩrĩa yothe ũkuona nĩyo yagĩrĩire no rĩrĩ wandĩke kĩndũ kĩngĩtuĩka ũguni kũrĩ mwĩroreri witũ na arĩa othe matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Jahu TV thutha wa ndagĩka itarĩ coho tũingĩre na mũgeni witũ ũrĩa tũtegũkũhe mũno ndeto ciake cia kĩhumo no twage gũkwĩra maũndũ maingĩ marĩtwa make maũndũ mothe nĩ tũhithĩte no tũkauga gũkũ nĩ gwa kwĩitũrũra mũndũ one na maũndũ maritũ atĩa karibu sana mũgeni witũ gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ okaga akeitũrũra wahota kwarwo ciugo imwe irĩkorwo cinditũ mũno haha mĩtambo-inĩ ĩno wĩyũmĩrĩrie nĩ sawa sawa ona andũ aingĩ no magũcomment thĩinĩ wa tabarĩra amwe magakũhũrĩra amwe no matwandĩkĩre tondũ nĩ gũkĩrora matwĩre ciugo nditũ wĩyũmĩrĩrie rĩu rĩ karibu sana utwire rĩu rũgano rwaku tũtikwenda gũkũria waciarĩirwo kũ kũu tũtigũkũria na tũtigũkũria marĩtwa maku ũguo nĩguo tũmenyete kũria mũndũ no rĩrĩ no ũhote kũheana rũgano rwaku wĩ mũnini wambĩrĩrie hau ũrĩa mwareretwo waciarĩtwo mũrĩigana ũguo nĩ ngũhota rĩu tũhe rũgano rwaku kuma wĩ mũnini niĩ
ni twaciarirwo turi ciana ithatu twaciarirwo ta ciana iria ingi ni mami na baba twari na aciari eri. Baba witũ ari mwirutĩri wĩra mũno twamukorire akirima ari mũrĩmi na agĩtũrera wega mũno tutarĩ na mathĩna. No gũkũ twaikaraga rĩ kwa baba rĩ maciarĩtwo me ciana ithano, we ari wa gũka na cũcũ witũ ari wa kũhikwo nake ni kwari na thigithigi yarĩ kũu ona nĩ twamĩkorire tũrĩ o ciana. Baba witũ ndakuaga ngoro no yumagĩrĩria wota mũndũrũme na agĩtũrera na tũingĩririe cukuru ta ciana iria ingĩ na tũgĩthoma. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũciarwo, niĩ nĩ ndarĩ yani munene gũkĩra aya angĩ. Agĩtũthomithia tũgĩkinya standard 5 mamu nĩ ahurũkire mũrimũ ũtoĩkaine nĩ ũrĩkũ tondũ akuĩrĩire nyũmba tũtakũmenya. Ngiuma cukuru tondũ baba witũ nĩ athiĩte kũrĩma. Tũrũgamĩra hau mamu akua mũtekũmenya ta hena karũgano kanini mokire atĩa mũkĩmenya nĩ akua. Mami witũ rĩ baba witũ nĩ athiaga mĩgũnda-inĩ, nĩ akomborete mĩgũnda ya nja. Ithuĩ tũgĩũkĩra kĩroko tũgĩtigwo na mamu, yani twatigwo na mamu rĩ mamu nĩwe watũrũmbũyanagia. Mamu witũ arĩ na nda. Mami witũ muthenya umwe riu akiuma mũgũnda agĩũka agĩtũharĩria waini tũgĩkoma kĩroko tũkĩũkĩra tondũ niĩ nĩ ndokagĩra ngaharĩria ciana tũgathiĩ cukuru. Mami witũ agatigwo nyũmba. No mũthenya ũcio ndokĩrire ithuĩ na ithuĩ tũtiamũkĩririe tondũ ndokagĩra mũno. Na riu arĩ na nda atwĩraga twĩharĩrie na tũthiĩ cukuru. Tũtiacugurikire kinya kũmwĩta. Ithuĩ nĩ twathire cukuru waini tũgĩcoka. Kana karĩa gokire ka natharĩ rĩ karaciboni gaitũ rĩ gatiacugurikire na mamu. Okire akĩiga bagi nyũmba akĩendelea na gũthaka, ndaingĩrire nyũmba. Ithuĩ nĩ tuokire thaa 10 ũguo ta ũrĩa ciana ciumagĩra waini. Nĩ tũkĩingĩra nyũmba tũgĩkora nyũmba o ũrĩa tũtigire rĩ no ũguo kũhana. Tũkĩingĩra nyũmba. Niĩ rĩ kĩũru gĩkĩnyita ngĩthiĩ bedroom ya mamu. Ngĩrigwo mami witũ rĩ kakomire atĩa. Nĩ gũthiĩ rĩ ngĩkora mami witũ ndarĩ ho. Wamenyire atĩa ndarĩ ho? Ndathire ngĩmũhũmbũria ũrĩa akomete. Ngĩmwĩta mamu ndetĩkire. Hau nĩho ndacensire mamu ndarĩ ho. Ngĩthiĩ ngĩta mũtumia neighbor agĩũka. Mũtumia ũcio rĩu agĩtana nyina ũrĩa metanaga. Akĩaga gwĩtĩka rĩu nĩwe wetanire rĩu. Akĩamba agĩtũhithĩrĩra akĩtwĩra atĩrĩrĩ emwe ndakuĩte tondũ niĩ ndathire kũmwĩra mami witũ ahana tarĩ gũkua akuĩte. Mũtumia ũcio akiuga aca ti gũkua akuĩte. Kumbe nĩ gũtũithĩrĩra tũithĩrĩire. Rĩu nĩrĩo tuonire rĩu andũ magĩũka magĩta borithi magĩũka makĩmũgĩra. Magĩthiĩ makĩmũtwara. Baba witũ akĩhũrĩrwo thimũ ndiũ nĩ atĩ amenye tondũ hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ na thimũ. Agĩũka nake magĩthiĩ rĩu na kũu thibitarĩ. Mũbango wa mathiko ũkĩanjia. Ithuĩ tũkĩtigwa gũthiĩ cukuru rĩu nĩgetha mami witũ athikwo. Mamu agĩthikwo. Baba witũ nĩ makoragwo na brother ciao nĩ marũagĩra mũgũnda. Na thigithigi ĩyo yanjirio tũrĩ o ciana nĩ tũiguaga. Hĩndĩ ĩmwe makerwa na brother ciake. Baba wanyu ũyũ wa kũhikwo nake. Guka witũ nĩ amwendete mũno nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo. Tondũ baba witũ na agaĩrwo mũgũnda rĩ bado no akomboraga mĩgũnda na kũu ũguo. Akarĩma waru, akarĩma mboco na mbembe. Arĩ nakĩo na ndarutaga wĩra wa ndarutaga wĩra wa moko make. Rĩu tũkĩrĩkia gũthika mamu rĩ thigithigi ĩkĩanjia atĩ ndagũthikwo kũu. Baba akiuga agũthikwo kũu na nĩ aheirwo mũgũnda. No guka nĩ akuĩte nake ũrĩa aheire baba mũgũnda. Makĩrana ndagũthikwo. Magĩtwarana kinya gwa cibu akiuga no nginya athikwo tondũ wa rĩrĩ o mũndũ enda na igai rĩake. No nginya athikwo kũ? Mamu agĩthikwo. Thigithigi yanjie. Baba matũra marũa na brother ciake. Niĩ ngĩthiĩ na baba witũ rĩu athiaga na mbere tu na gũtũthomithia. Ndakuire ngoro. Ithuĩ niĩ ngĩkinya Saturday. Mamu wanyu atiga ciana cigana atĩa? Ithatũ na akuire na kamwe. No nĩ arutirwo mwana ũcio na agĩthikwo nake. Oi. Haya, wenyu ũrĩa mũkũrũ arĩ na mĩaka igana? Niĩ ndĩ Saturday 5 nĩ niĩ mũkũrũ. Baba mami witũ akua. Karĩa kanini? Karĩ natharĩ.
kari kanini ta miaka 6 uguo 6 hau na wewe na miaka ta 10 uguo ndari na 11 ndari na 11 no cio ke ari na 8 uguo ucio ke wa gatagati baba wanyu ni mambia haro ya mugunda yo ni kuingata guku baba witu akarega akauga no ndiyumiriire na nä veiru wa muiguagira tondu aya angi mari ari manyuaga njoi muno matiahota kurugamia muci wao no tondu ni monaga baba witu ni ararugamia muci ri nikio thigithigi yarehagwo tondu rimwe ni mokaga manyuite maoka makaruma baba witu akeyumiriria ana ndamacokagiria agatwira mwiyumirie ciana ciakwa na ni muguthoma na ni mugutobora onako mamu wanyu ni akua ni ngugeria uria othe mukuhota muthome ni ndathomire o baba witu akeyumagiriria agiturihagira cukuru ona ndahikanirie eyumagiriria na ithu biu nie ngikinya Saturday 8 ndakinya 8 ri nie haria ndakinyire riu ngira baba witu atiriri ni baba ndiguthie na mbere tondu mwana uria wa muico witu last born ri akianjia kuriago ni mutwe munini maitho mutwe baba ni ucio ni anjia makiriniki mwana uyu riu ni ari mukinya ni kurima aneanaga wira agakora rimwe bebe ciake ona cikurite ri agakora mugunda wothe utemangitwo bebe na ti nguru baba witu agakua ngoro riu ya kurima ayuga rugwenagia na mwana uyu tondu ni arwara ni rĩrĩa ndakinyire 8 ri ngira baba witu atiriri ni ndiguthie na mbere na githomo nigetha tuteithanie nake no undiheire akothie nigetha hotage kumaga nyumba thaa 4 ngathie kothi mathaa meri njuke ngutungatire mwana uyu tondu mwana ucio ri akinyereirio handu kinya withugumagira na ni mundu munene ari Saturday 4 withugumagira kwimiyagira ni baba akirigo ni murimu uriku uyu no ni athia thibitari muno kinya kundu aeragwo atwarwo Kenyatta baba na ni amutwarite Kenyatta mwana ucio ni ngithie wira wa saruni kothi ya saruni riu ndaumaga nyumba thaa 4 ngathie thaa 5 na thaa 6 na thaa 7 thaa 8 ndi mucii gitungatira ciana ici nigetha baba nake aumaga ri athiaga atwethere na bado andu aya itu no mokaga brother cia baba magoka magaturuma kuurira baba atarikuo tukera baba witu ni ndonanire na mwanake ni ngihika ngira baba witu ni ngumweherera ni ehike tondu ni ndagikinya ihinda ria kuhika wahika we no kurwa miaka igana ndahikire na 17 tondu haya pole ni undu ucio mwiroreri asante sana aria maratuhurira thimu kindly ni ndiehithire ngithie kuhika ni nderire baba kimwira baba ugo ututungatite ri ni ndingenda kwihitha ni ndironio mwanake na ni nguhika no turiteithanagia nawe ndeto cia mwana uriku no ndiokaga muci kumurora ni ndahikire araya na muci ndahika ri ngithie ngigia mwana wa mbere na no ndokaga kurora baba ende yo ri ni andika mutumia guku tondu muiritu uyu ngiri ni athia cukuru ni andika mutumia wa guka agaikara kuu na mwana ucio nake baba akaumagara agathie migunda-ini yake akomborete migunda mingi muno na bado guku ri no athigithagwo aume macaragia uria wothe angiuma baba tondu kinya ni athia kanitha ari muhonoku ni yumagiriria muno ona rumo no yumagiriria ni ona ndathie kuhika no ndaiguaga maundu mari marathie na mbere naku kinya riu ni ndacoka kinya kurora baba tondu ni akwa kinya na stress akeyuragia korwo mutumia kenda akuire ri ni mangiamenyire undu ungi no mamu witu ekenjoke na thutha ni amwiraga guku ri ti kwega kaba tume tuthie tuga oko ni ukombora tuthie tugakombo tugakombore no baba kauga aca guku ndaheirwo ni mutheri ni ndikauma ku ngenjurwo mbue guku baba witu ndaiguire ndeto cia mamu riu ni ri ndahika ri ngigia mwana wa mbere wa keri wa gatatu ni tondu ndaturaga njugaga atiri ndikaigirira muci wina mutumia ni ndiamenyaga kama mwanake ucio ari na mutumia ungi ni ndakorirwo ndina mwana ena mieri 8 mwana uyu wa gatatu ndakorirwo ni cifu muthuri wa cifu kuu muci akingeithia akinjuria kana
nyanjetire nyina ng'ania we mwega ngimwira ndi mwega muno tondu ni kuikaine ni kwao ndoka agwita nyina wa ng'ania ni undu kana gaku kena meri no mwana wa mbere anjitine na ritwa ria mwana wa mbere kuko riu ndina ciana icio no wakinya ciana ithatu riu anjitire nyina wa mami ucio wa kuure ena ritwa riake. Okay. We tu ritwa riaku kana ria mwana? Ritwa ria mwana waku. Nyina wa muirugu no nyaciaraguo. Yeah. Tondu mwana waku abere ni muiretu. So agwita nyina wa nyaciaraguo. Nyajitiri uguo. Ngitika. Na kijira ni uju ngimura ni nguonaga haria hacifu akija ni ndi muthuri wa cifu ndoka kurehe marua maya. Ningi mwira marua maya ni make. Akija marua maya ni ma muthuri waku umunengere. Ngidoire marua na ngiiga nyumba. Muthuri wakwa ari tereva athia na matatu. Waini agiuka ngimunengera marua. Ndamunengera marua akijuri marua maya ari. Nigetha we marua maya mukuranaga ate na muthuri ucio. Uti undu ajirie nguigire marua mariku macio. Kumbe muthuri uyu ari na mutumia ungi na ari na ciana ithatu. Na ndiamenyaga ana ndahika kuu ri ni ndioi kana kwina mutumia wokire wahikite ku. Ona nyaciara wakwa ndanjirire undu na brother ciake ona sister ciake. Ucio wandikitwo marua-ini maya wareherwo? Asa. Ni thutha-ini turenda kuigua marua-ini ni kekeo. Marua-ini ri muthuri wakwa thiire ndacokire kuigua tondu ndendaga nginyire marua macio. Ndendaga nginyire marua macio maugite atia. No ni ndendaga muno nake ndendaga njike atia menye niki. Marua macio mari ma mutumia uria mukuru wake. Amuthitangite nigetha ahote kurera ciana na acoke. Yurire ni ndamenyire ngimuria atiriri niki waregire kunjira uguo. Riu haro itu yanjaniririe hau ya muthuri wakwa nani. Agituika riu wa kuhuraga akinjiraga weri ona no uthie ona ucio athire ona ta mitugo teno winayo. Angiko ni urenda kumenya muno ningi muri ndio na thina eko ni wanjirire ni ona ndikire na thina. Macira kuri ari ciana ni ciarehirwo ku ciana ithatu. Na muthuri athia na mbere tu na kuhuraga kinya handu anyunete guoko guko. Ona guoko guko ndurutaga wira muno. Ai ni ngiona ni too much. Muthuri akuhura nginya waunika guoko. Ndaunika guoko. Ni ndaunika guoko ri ona ndandwarire thibitari. Ni kothire yakwa ya saruni ri ndokire ngiga saruni hakuwe. Kwina kana gatauni hakuwe na hau ngiga ka saruni gakwa ni ndohaga. Pesa iria ndari nacio nicio ndekire atia ndetwarire nacio thibitari. Atiri mugeni witu hena riri hena handu ndaigua ta wagweta. Ciana ni wareherwo cia mutumia uria mukuru? Ni ndareherwo. No wambia kurera? Ni ndanjia kurera. Guoko ni wacoka waunwo? Ndaunwo guoko. Nduri waunwo ni guikara ro guku? Asa. Ndiratigirira watuika ni ukuma nigetha uige gasaruni gaku? Ndio kuhure ni ndaigite gasaruni. Okay. Koguo ni ndaigire tubeca twakwa na kundu kinya anjetagia mbeca icio cia wira ucio na hinya akahuraga munengera mbeca icio agatwara na kuguo. Riu rira ndaunirwo ri ndana tubeca tunini. Urahurwo ni mbeca iria withukumeire? Ndithukumeire. Riu ciana cioka ni ngimwira atiriri ni tondu tutiarikanire handu guikara na ciana ici ri kana ndwanjirite ri nona kwina sheria ya kuga ndaingithie ku ngimenyaga atiriri kwina mutumia wari ku na ni akarehe ciana ndoi ni ndioi na kuri riri kureherwo ciana icio ndere ningirega ndeto icio ciana warehero no warega ni ndaregire no ni ciaikarire oku na ngiona ri muthuri ukinya ni kungonia arangonia mwire wakwa na kuhuraga ani naguo kuri ngiona riu haha ri ni kunyingata ngiuga atiriri akufungusae akwambi toka ni matendo ningiwe ciana ciakwa ngicoka gwitu. Mwiroreri mutumia ahuragwo bara ya mbere akahurwo bara ya keri ina tondu mura ndirahuthira kamera ino kana ino wapendwa ene mundu ahuragwo bara ya mbere ya keri ya gatatu ukiriririe ona arume aria makihuragwo ri uri ro hau
weterire niki gigaciarwo thutha ucio gutiri mundu ungikuhura onau akwendete hakuna mundurume anakwira uguo guoko akuhure akupendi tiga gukiriria kundu ni undu wa ciana ti ciaku wika ciana ni cia kirindi na andu aciangi twina ciana nyingi muno irorora guku ona aria maratwirorera tiga gukiriria handu ati nigetha urererwo ciana rucio nduikira kingi ciarwo ona ciana icio no ruzi moyo waku bara ya kimucie mundu ambiriria bara ondokea Gacathi ainite rwimbo fulani atanahonoka akiuga kiura ruga uria guku we no urahurwo na urathi ugathukuma mbeca ciaku mundu aracoka goka ikara hau umuhe irio na mbeca icio ciaku ukamuhe irio na mbeca ciaku na ndimuhere ciana icio ciake cia mutumia ucio ungi irio ndwari na mundu wa rika riake ungiathire utumane akanio ndendaga kinya twarie na mundu kwanja ona kwaria na mundu neighbor kana mundu wa mucie yari haro ya kiuragwo nigetha gutiga akimenyeke na ena muhiki wa mutumia ona ndahika ku ndendaga njarie na mundu no riku ndendaga endaga njikare ondirio nyiki riu aria ndaumireire ni aria ndaigire kawira gaka ka saluni wambia kwarangia na atumia hau riu au ni nderirwe weri ubataire ni kuma riu no watarwo kidogo na atumia angikorwo ri munini no urahurwo kiurago ri tondu ahura kinya mutu ukaiba ni ndo ire ikinya riu gio ona ndiathire borithi kana ki tondu no ndamukorire gwake ri kaba njike atia nino kiwitu ngiona atiriri ndahota gukua otore mami itu akuru no mami itu ndakiuragirwo ni baba akuire gikuo giake ni ndacokire mucie na ndathie mucie baba witu ndanyingatire akiuga we niwe mwanake wa guku gwakwa tondu ndari na mwanake ndari na kihi we no ngicoka ri ndire na thina wacoka na ciana ithatu ndacoka na kairitu kamwe na ihe igire itire thina ciana ni kirathimo na baba ni amendire biu tugikara ku ngitungatagira riu baba witu kinya mutumia uria andikite ri akiamba kimurugamia ni ndu amwiritu ucio witu mwiritu uyu witu ri nioraga uyu uthukite mutwe nioraga gathi akanyita mahuna kuguguo agoka gaciarira guku mwina mwiritu wanyu ndauma kwa muthuri ni ndacokire witu tondu sister yakwa ni maikara na baba na ni andikirwo mutumia o sister ya watu herugano rwayo ati yambiririe mathina ma kwimiagira na gwithugumira ni arwarire biu mutu guthuka riu nyaumaga akanyitwo ni anake naku riu baba ndoi ndatindanagire tondu riu nyatiga mwana muci riu akona ringi ni ageire ihu agugika atia riu agaciarira ku riu aciarite ku ciana ithatu kinya riu handu baba athia kimuhingithia tandu akimuhingithia tondu ni ahingia ciana ithatu tudanyitagwo ringi akahingirwo ta wiki igire baba agatura amwethaga agacoka akarekereria agacoka muci tondu ni uyi kwao niku na no maneiba mamunyitaga ti andu akuraihu tondu ni oyagirwo advantage ya gukorwo ni murwaru ndahota kuga no kana u igwei mwiroreri no na mwana ucio aranyitwo kia hinya no andu hakuhi hau na ringi mwana ni mareciririo no thutha wa thenema ino mekwenda DNA iko kumenyeke ni ng'ania na ng'ania wa munyitire ti maundu mangire ma thirikari no mwana no kon mwana ucio ni mwana wa gitonga ni haraka ciana icio ciothe no cimenyeke uyu ni wanyitire ng'ania uyu ni wamunyitire tondu ringi na ni andu mena mbeca mekaga uguo no ni tondu ni marona ni murwaru makamunyita kia hinya Ngai ni mwega arehete TV ici nigetha andu mekananie riu wanyita mundu tondu ni murwaru wanyita mundu tondu ndari na meciria mega riu we utangiaria wega na aciaria mwana ucio wikioho-ini kia miaka 14 kana maisha riu ni ndacoka mucie mutumia uria warumbuya wandikitwo ni ndu wa mwiritu uyu witu nigetha mutungatire ciana ri baba akiamba kimurugamia wira akimwira uri ukaga wira riria oko ni nguke agoka akandeithia oko ni mugunda gathie mugunda
na niĩ ngakorwo hau na sister yakwa ndagakĩgĩe mwana ũngĩ no nĩ akĩhingithĩtio nĩ baba kana kũra rĩu ũguo oraga rĩngĩ agateki thikũ na kũguo ũguo nja tũtaramenya nĩ nakũ. Rĩu ndacoka mũciĩ baba ndanyingatire anjĩrire o karibu niĩ ngĩikara mũciĩ rĩu. Rĩu baba akĩona kinya mweke wa gũthiaga mawĩra make ma kũrĩma o tũgĩthigithagwo nĩ andũ aya baba aya brother ciake tondũ rĩu mokaga na bunjo makanjĩra we wacoka kuma kwĩhiko-inĩ wacoka gũkũ mũciĩ gũkũ nĩ kwanyu. Rĩu niĩ ndiamacokagĩria no waine baba oka rĩ ngamwĩra kana baba nina thikũ igĩrĩ na kũu ũguo njarĩ oka ngamwĩra baba akanjĩra tiganai nao makaria nĩ manoge. Rĩu rĩ tũgĩikara kũu kumbe niĩ na niĩ rĩ ndĩna nda. Nĩndaumire na nda na kũrĩa no ndiamenyaga ndĩna nda. No wega tondũ ndakĩgĩrĩire mwana mũciĩ. Ndĩ mũcairi wa mwana ũcio baba nĩokire nĩgetha rĩu oragwo. Baba nĩokire gatene ta 6 ũguo agĩũka agĩtũria tũraruga kĩ tukimwĩra twarugaga ngima. Ngĩanjia kũruga ngima o hau riko gĩkinya ta 2 ũguo ciana cikĩingĩra nyũmba na baba tondũ nĩmona guka wao. Ciana ciakwa 3 na kau kakenge nĩ 4 na ciana cia sister yakwa na sister yakwa no sister yakwa arĩ toro kwĩ ndawa nyuaga cia gũtũma akome. Kwĩna andũ mokire thaa 3 ona tũrĩkĩtie kũrĩa rĩu no kwaria kũu no niĩ ndarĩ riko makĩgũthagũtha mũrango. Mwĩroreri tũrorete handũ tũgũkinya ha ũrĩa baba wa mũgeni witũ ekũnyitwo na oragwo maitho-inĩ ma mũgeni witũ. Koguo tũgĩcoka tũgũthiĩ na mbere na kũigua ageni aya moka maringaringa mũrango rĩ nĩ ageni a mũthemba ũrĩkũ, nĩ tabarĩra ĩna ruo rũingĩ mũno ona ũyũ ũkaigua nginya we mwenyewe ũrerorera mang'ũrĩ maingĩ mũno ma ciana itarĩ na mahĩtia, andũ maciarirwo kũndũ tio mangĩendire gũkorwo thĩna-inĩ ũcio. Tareke ũigue tabarĩra iria tũkoragwo nacio gũkũ ĩ thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya mwĩroreri tũracoka ndũkariganĩrwo andũ arĩa mendete gũina na gũshuti thenema gũkũ kwa Jahu Galaxies nĩ tũkoretwo tũgĩkũhe offer 5,000 tu nacio nĩ gũshutĩrwo rwĩmbo rwaku na ũheo kanya ga gũkipromote rwĩmbo rwaku thutha wa ndagĩka itarĩ coho no kũhũrwo kũhũra namba 0704 774 774 0704 774 774 na nginya we ũngĩenda kũrehe rũgano rwaku kũndũ ũngĩũka kwĩitũrũra no gũkũ namba noro yo reke tũke. Thank you muno mwĩroreri tondũ wa gũkorwo ũrĩ o haha gũkũ nĩ kwa Jahu Galaxies mũgeni witũ arĩ o haha. Rĩu twatigĩrĩra thabarĩ ya andũ maingĩra kwao mũciĩ ndũkariganĩrwo aya rĩu nĩ andũ agima. Rĩu hĩndĩ ĩno mũrĩ andũ agima tondũ kĩna twana twaku tũtatũ twana tũna thaa ici tondũ kwĩ ndagereire mũciĩ kaga ndaumire gwakwa ndĩna nda. Omire wĩna nda? Rĩu ndatiga wĩna tũna? Ndĩna tũna no karĩ kanini mũno karĩ gakenge aya angĩ nĩ anene ona nĩ moĩ rũgano ũrĩa gwathire. Rĩu andũ moka niĩ ndarĩ riko makĩingĩra na gate wega nĩ ta mũndũ yani nĩ ta andũ moĩ kũu ũrĩa gũthiaga tondũ ti andũ matoĩ. Maingĩrio wega makĩhingũra gate magĩũka makĩgũthagũtha nyũmba mũrango wa nyũmba. Nĩ ndarĩ riko ngĩigua konkong baba witũ nĩ arugire akĩmera karibuni kũhingũra ũguo rĩ baba witũ athecirwo hana kahiũ tondũ niĩ njũĩ nĩ kahiũ kamũthecire haha. Baba akĩgwa nao makiuma ihenya ũmwe ngĩigua akiuga atĩrĩrĩ nĩ akua nĩ watigĩrĩra nĩ akua. Acio angĩ makĩmwĩra ĩhĩ nĩ tũthiĩ. Mũgambo ũrĩa ndaiguire na ngĩcũthia na ndirisha rĩ ndonire baba brother ya baba witũ ũrĩa ekĩraga noguo ekĩrĩte ndĩna wĩira mbere ya Ngai nĩ ndamuonire na makiũra ithuĩ na ciana rĩ tũkĩanjia kuga mbu tondũ ciana baba witũ agwa rĩ niĩ ona ndiathire rĩu kũrora kinya baba niĩ nĩ ndaumire nja ngiuga atĩrĩrĩ matigĩtũrage ithuothe. Tũgĩcoka rĩ tũgĩũka nyũmba ciana nĩ ciaugire mbu andũ magĩũka ihenya no makorire baba akomete no ndarĩ
yatuikanitie makimuoya makimutengeria thibitari tondu kwi ngari yokire ihenya tondu andu riu nimanjirie kuga mbu no niĩ na niĩ ndanjagia kuga atiriri ucio ni brother ya baba ni ndamuona ni andu a mucio moraga baba undu ucio ni ndurite naguo kinya umuthi njugite atiriri acio ni brother cia baba makire kiama iyo tondu ni makoragwo na thigithigi na baba witu tondu ni mondaga kumuraga baba witu agitwarwo thibitari ndakinyire akuireire barabara ithuĩ na ithuĩ tutiahurukiire kuu tondu andu ni mararire kuu magituikaria tukigerio kwĩrwo tukome tutiahotire twaririre kinya kiroko iyo riboti yokire kiroko tukirwo baba wanyu ri atuĩkĩire bara agĩkinya thibitari na nakinya emoshari riu ithuĩ twĩ kũu ri tutiahotire gũikara kũu ni tuoirwo ni neighbor agĩtũtwara gwake no ti kũu gwitũ kwa na brothers atano no tutiahotire gũikara kũu ni ndu wa ruo ruria ni ndaiguire na uria maturite mathigithanĩtie baba witũ ithuĩ ni twathire kwa neighbor tugithie tuikara kũu ona maomboreci meko no kũu twaikara kwa neighbor na riu ũguo ndaugire ri borithi ni ciokire the following day tukiũnjwo inyuĩ ni muonete niĩ hakwa ni ndietigĩrire na tondu ni ndamonire ri ndiehithire kuga nĩo mamũragire brother ya baba ũmwe akinyitwo kumbe mari eri akiuga uyu ungi mari onake no aya eri aria makire kiko kiu ri matiaugirwo tondu mwewa ni tikiundu we ndungiamamenyire ni ariko ni matwarirwo borithi riu ona mathiko mathikanwo ri mari o borithi aya matigwo ri matwirio ithuĩ tutigũikara kũ tondu ithuĩ nĩthuĩ twatũma acio manyitwo kuga gwitũ atiriri nĩo mamũraga ithuĩ tutiamakire tondu mũthuri ũcio agĩtwĩra atiriri neighbor reke maikare gũkũ ũthuthuria wambe wĩkwo tumenye nĩ atĩa riu aya arĩ makiuga matigũikara compound yaku moire nyũmba itũ makihingira kila kitu utie kindu tuoire ona kimwe kuu muci ucio ithuĩ riu niĩ ngĩona atiriri tondu baba nĩ athikwo ri na aya marauga metereire brother ciao ciohwo kana cirekio ithuĩ tutigũtũra na ithuĩ uguo niguo maugire na andũ a itũra kinya nĩ moĩ ndeto icio kwĩ mũtumia wari mũrata wa mami agĩthiĩ makĩaria na mũthuri wake tukĩho nyũmba kwao kũndũ ti kũraihu mũno nĩ ta mita ta 20 ũguo gũthiĩ kũu agĩtũhe nyũmba rĩu akĩnjũria rĩu rĩ ũgwĩka atĩa na ciana ici oĩ sister yaku nĩ ta mwana ena ciana 3 niĩ na niĩ rĩ ndĩna ciana ciakwa 4 ũgũthiĩ kũ niĩ ngĩmwĩra ingĩona handũ ingĩikara tondũ ndingĩthiĩ obviously ona ingĩrwo njikare kũu ndingĩhota gũikara nĩ gĩko kĩrĩa ndonire niĩ ndingĩhota gũikara kũu tondũ no ndĩririkanaga kĩ baba ũrĩa athecirwo nimeke ũguo nĩ matũnengere indo tũthiĩ tũkombore nyũmba niĩ nĩ ndĩthiaga kĩbarũa gĩa kũrĩma nĩgetha ndungate ciana irĩkũ obviously haha rĩ ndĩna mũrwaru nĩ ũrabatara thibitarĩ ndirahotana nake kiriniki yathiaga rĩu ona nĩ arwarire mũno nĩ arateng'era nĩ arathiĩ ndamũtiga nyũmba agathiĩ akora agathiĩ agaikara ta mweri agacoka agathiĩ ũguo rĩu ngarigwo atĩ nĩ ciana ciake kana nĩ twaheirwo nyũmba kũu igĩikara tũgĩikara biũ ndutaga kĩbarũa na matiendaga kũmenya mũtũrĩre witũ acio rĩu a mũciĩ ona twacemania nao matiaragia matiatwaragĩria kinya ciana ciao matiatwaragĩria nĩguo ekirwo atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũracemania nao we rĩu we inyuĩ mwĩ ciana cia ndigwa ithuĩ twĩ ciana cia ndigwa rĩu niĩ nĩ ciana iria cina aciari ona itiramwarĩria ithiatwarĩria nĩ kwanja mũtumia wa kũu ũcio mũthuri wake anyitĩtwo rĩ ndendaga kũnyona ona hanini ndũkariganĩrwo mwĩroreri o ũrĩa tũrathiĩ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe kĩambĩrĩirie baba wa mũgeni witũ ahikĩtwo nake brother ciake hau nĩho thĩna wambĩrĩirie tondũ ũyũ nĩ wa kũhikwo nake tiwe mwene mĩgũnda ciana Thauti ndũkarĩa no kamũgweto kau augire atĩ matũraga meragwo ona rĩrĩa makuĩrĩirwo meragwo gũkũ ti kwanyu onawe aingatwo nĩ mũthuri wake thauti ĩrĩa yaumaga kũrĩ brother iria nauga nĩ brother cia andũ a mũthuri wake atĩ gũkũ ti kwanyu
riu haha ni makwirwo nginya ithe wao ni oragwo ni mambia guikara riu muturire wa ciana cia ngoria pole sana Ngai witu ni aheana kiambiriria kingi Ngai witu ni aheana kiambiriria kingi ruo no runenehe no kuria mbere ni gukoragwo na thutha wa nduma nene ni gukoragwo na utheri na ciana iria itari na baba kana mami wao ni ikoragwo na mumarori wiruo muno nao etagwo Ngai na Ngai ni arihagiria muno Ngai ni kwirihiria nona Ngai ini no muremo ni kwirihiria no kuria mbere mutanathi mbirira-ini ni mukona ciana ciria citari maithe na itari nyina uria Ngai acirwagirira na Ngai no akamuriha na no agakuriha nawe ruo ruu ta mwana uria mukuru wina ruo wa ciana ciao ciana cianyu riu tathina mbere na rugano ruu mugwika atia riu guguthia atia rĩu ithu twarimirwo ni guikara kuu tondũ nituonaga twaikara kuu no tũgũthigithwo kana tũragĩrwo kuu kwĩ mũtumia warĩ mũrata wa mamu akĩtũhe handũ ha gũikara nĩatũheire nyũmba yake ya tene agĩtwĩra tũikare kuu twĩ yake nĩgetha tũkamenya kũrĩa tũgathiĩ kana no tũkaiguithania na andũ acio tũcoke kuu kana tũkĩmenye nĩ atĩa andũ aya manyitirwo nĩ maikarire mĩaka 3 njera itoe kana ni rumande mari kana ni ku tondu ithuĩ tũtiathiaga kinya kũigua kĩrĩa kĩeci no kwĩ na andũ mathiaga na gũkũ kwa na cousin ya baba nĩwe watũheaga rũgano rũrĩa kũrathiĩ nĩathiaga kinya igoti-inĩ agathikĩrĩria ũrĩa kũrerwo agoka agatwĩra na agatwĩra tũkiri ũguo na ndũgetuage atĩ nĩ twaragia nĩgetha tũmenye andũ aya mendaga atĩa na inyuĩ nini twaikarire kuu tugituĩka rĩu kinya nĩ akĩbarũa twathiaga kĩbarũa ngoka ngahe ciana citũ irio ngagũrĩra sister yakwa ndawa rĩngĩ nĩ ndathũkũma magana merĩ tũkarĩmwo kana nĩ kũrĩa kana nĩ ciana gũthomithia kana nĩkĩ ciana ciakonderera hau mũtumia ũcio nĩ woire ciana ciakwa citwara cukuru rĩrĩa maumire rĩ cousin ya baba magĩthiĩ mũthenya wa kuma kwao makiuma njera mokire akĩmera ona kũngĩikara atĩa no nginya manjethe niĩ ndaugire nĩ ndamonire na no nginya manjũrage tũthikanio hamwe na baba witũ mokire rĩu makinya mũciĩ nĩ morĩrĩirio kũrĩa tũikaraga nĩ merĩirwo nĩ mokire ndiarĩ kuo na makĩmenya nyũmba ĩrĩa tũhetwo nĩ ĩrĩkũ magĩcoka thutha wa thikũ 3 rĩ mokire ũtukũ magĩtũkora kũu thĩinĩ pole gũkũ nokuo wayarie kwarĩ thaa 3 cia ũtukũ na tithuĩ tuonire nĩ maneiba wa kũu mũciĩ ũcio magĩthiũrũkia maguta ma tawa nyũmba ĩyo na yarĩ ya mbaũ neiba rĩrĩa monire mwaki-rĩ makiuga mbu makĩnjĩta magũthiũrũkĩria mwĩtoro tũtiakomete bathi njega tũtiakomete no kwarĩ na ciana ciakomete ciarĩ toro makiuga mbu makĩnjĩtaga nyumange niĩ ndaguririe ciana aya nene ngĩmera mau mangĩ sister yakwa tondũ ndoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndathire ngĩmũnyita ngĩmũkururia nja ona rĩrĩa rĩu andũ mokire makĩũra makiuga ona mamũhe gwa gũikara no tũrĩ mũcaragia kũrĩa arĩ guothe nĩ wauga ũguo nĩ acio rwĩmbo rũrĩa rwa Henry Waweru rugaga atĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ mũndũ wa thĩna akoragwo hana ta thwariga ya werũ ndĩ na gĩtũrũ engĩta kĩayo na andũ arĩa mũndũ oragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage hurũkĩte ona nganyua hurũkĩte
mugani witu uria twi nake ti mugani wa miaka ya teenager, ni mutumia wina ciana ciake, na mugani uyu kuma hindi ria ciarirwo athikiriria rugano rwa ithe ari wa maithori. Riu nake mugani uria twi nake ni andu makurire maithori-ini, na riu ciana ciake cire o maithori-ini maya ararira. No ni twitikitie ati kuhitukira tabarira ino, Ngai uria wanahe andu aingi kiambiriria kieru no ikuhe mugani witu kiambiriria kieru kuma haha. Tutiru no ndu munene tungihota gwika, no andu othe manoka haha ni tumaneanaga kuri Ngai. Ririkana tabarira ino ni ya guka kwaria kwiitura maundu maria mundu arahitukira nigetha atungatirie aria maratwirorera, kana hi mundu wina kaundu angiteithia ukauga nie ni ngwikona kuhitukira ciugo ciaku, kuhitukira giiko giaku giatha. Mugani witu akona kuri Ngai na ni gukoragwo na tha, tie mundu mwe kana eri manoria, ni gukoragwo tha, ni gukoragwo andu mekaga maundu ni gukoragwo, tondu nie na nawe twiho. Riu ni turacoka thutha ndagika itari coho mwiroreri. Thank you muno mpendwa, ona ni tondu wa guthi na mbere na gutwirorera. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Mundu wothe witikagira guikara haha nigetha atuike kirathimo ona erorere tabarira ici citu o kuri uri, na mundu wothe witikagira gu subscribe, even gushare gutumaga mundu ungi, waikiria mundu ungi, tondu we no wage uteithio. No ria wa share tabarira eno ikinyire mundu ungi, no ukorwo ucio wa share niwe wina uteithio wa mugeni witu. Ndukage gwika uguo, reke tutungatire Ngai. Bible yugite undu uyu githungu kiuga wega, it will be richly rewarded, yani ni ukarihwo muno. Keep sharing, keep commenting, keep encouraging our guest. Ngai witu ni gukurathima. Riu wathara ciana thutha wa mwaki guthiururukiria nyumba, ndatharirio ciana na riu andu magiuka magitwira twehere ku guti kindu twatharire nyumba ona giciko, tiga mioyo ya andu ndatharire, tondu no itangiokire indo no tuone no mioyo tutingiona. Riu mutumia ucio wa kuu na muthuri wake makinyitana, tondu ntwathire gukurara ku, no tutiakomire, no gukesha twakecire kinya kiroko na maithori twariraga muno na ciana ciakwa. No sister yakwa no guthekathekaga tondu gutiri ndu oi ono o uria murwaru. Riu sister ciana ciake na ciaiguaga tata auntie mam anacheka tu, atajui kama tumechomewa. Ngamwira tigana inake tondu ndoi na koro ari sawa tani tutingekirwo maundu ta macio, tondu we agire na ciana ciake na ni ciakwa. Okore mundu ariumirira agathie na ciana ciake ugire ni ithatu. Riu ahari ni murigo ndari naguo, nikio itahotaga nginya guthie kuraihu. Mutumia ucio na muthuri wake kiroko magiukira makinjira, riu ri twenda tukunekere fia, tutikota ringi uguteithia undu ungi, tondu na twageria, tondu na ithu tutikundu kana kungihota guthie, tondu andu no kumufuata maramufuata. Agitunengera 5,000 agitwira tuthie kuri muriumirira. Mutumia wake ri ari na sister yake guku riu turi, akimuhurira thimu akimwira kana no ethere mutumia uyo wira, na mena sister yake na ciana 7. Ucio sister yake agitikira akiwa ni sawa, akimunengera namba yakwa. Yuto magitumagaria kinya stage, tukihamba ngari ya guku turi riu. Tugikinya ku o tukihuranagira na mutumia ucio thimu, twakinya tauni ya ku turi ri akihoria thimu na akihoria uria wa mwirite nera muteithia uria wajirite njuke anjethere wira wa mahua. Akihoria thimu na akihoria thimu. Riu ni ndarigirwo guthie kuna ciana, ndina ciana
mutumia wetu nake niwe wokire agicuka ngari acuka ngari akiamba akihituka agitorera akiroraga kwari na gatuma agicoka ningi agicoka agitukora hau tuikarite na ciana riu nie ndariga kungwika atia ni matua makwa maugaga atiriri nie ri ndigũthithie ngari hau ũguo bara ndigicoka ciakwa hau tondu muturire ni wakinyite mwico mutumia agiuka agituhituka agicoka ningi agiuka akiaririo ni Ngai ni wokire kunjuria kari kimureka bara mwiroreri ndu wahota kwaga kwerewa araheana uhoro wa mutumia uria uronire tabarira citu iri twikaga cia kwiturura uria riu umarehete guku arehetwo ni mutumia wa monire barabara riu ucio wa monire barabara na ngutarie tondu wahota kurigwo ni mutumia uri kwararia uhoro wake mutumia ona andu bara wekire giko giatha muno na nowe munyitite guoko akamurehe guku turi nigetha aheane rugano rwake so mutumia ucio agitwariria ningi kimuhe rugano mutumia akianjia kurira akijira ciana ici ciothe ngimwira kimwira na sisa wako ndukamwone ahana uguo tondu rira turathie na mutumia uyu ri sisa yako ni kuhanya na kunyita na kuhambirira na guku mugongo ni gukena ni kuona uyu akimwambagirira githia kumuhambirira akanjuria uyu niki ngimwira mutu wake ti mwega hanjirire atiriri ndikumutiga oguo ndamuhituka ngicokio ni Ngai ri noguo ngumwika atia na mamutumia ni atukuire akinjira gwake ni one bedroom onake no gukombora komborete one bedroom ka tauni ni kanini no atwirie kuku ni kumuguka guikara na ina muthuri na ciana ciake ithatu nitwathire ku andu kenda na ciana ciake na muthuri wake kuma mweri wa mugwanja kinya umuthi uyu ni ageragia uria kinya ciana ciakwa ciguthoma karemo ni aratuhe irio kinya karemo ni gutuhe irio kinya makahitania na muthuri wake aria nake arandikitwo wira ri ni arugamitio tundanjiraga atiri kono wote kinya gukombora nyumba ri no guteithie gwethere wira nowe ni ararugamirio riu tuikaraga gwake uguo na kinya muthuri wake na ndokaga gwake riu ni ndu witu amwirire okorwo andu aya matikuma guku nake ndagucoka guka ku tunya tuhete irio ria kuigana ni mutumia hinyanagiriria ndari wira thaa ici ringi tukararira twinake ringi tukona kamutu kiro ndingiga tukahe ciana tu ithe tukararira na ringi tukagirwo uguo tutari onake no akehe hinya ndari atucambia tutitwaigua agitucambia tuikaraga kuu gwake atwaragira hau thi agatwarira no koni tukonia akarehe matiri cia ciana ciake akona tutiraigana twana twaku tu no korwa miaka igana mwana wako wa mbere arathie grade 8 grade 9 muiretu na ka sister yakwa karathie junior secondary ugo ni to mukaire kaku kajini kala karathie junior secondary ni kaire tu ka sister yakwa na kahiga kwa kogo kena miaka 10 ere uguo na riu tu tungi gakwa kau kangi ke karathi grade 4 na kau kangi karathi grade 1 kau kanini kaire tu kau gakuruka na miaka igana kena 13 yeah so ni kamurika kaka ka your sister no kau ka sister kwa ni kanini nini kaka gako ni kangirikitie tiga ni uguo riu utigithagio macukuru rimwe toguo riu aracereirwo ni cukuru no nginya acokere tanjirai atiriri andu aria muritha ndika ni murona tani nginya ndora twina guku studio icio ni ciana cia miaka 12 ni ciaingira teenage ni twana twa tuiretu already riu tu ni tu teenagers murona ki twana tu tugiikara hau twana tu twambia ni tuiretu tunini riu ni haria tuiretu twambagia kuruta tunyondo riu koguo tumwana ni twambia kuona tumwana tuiretu tu na tuiretu tu ni tukinya tu teenagers niguo twambagia kuhenererio kangega kurorwo murona ki ini uria ari kirathimo kinene gu save ciana icio ni kuri mundu ngiuga ehe ni ngwa twana twiri thomithie ndamuthaitha
ndamuthaitha twana tu twetwo ni mutumia utari no hoti ti gwake ni mutumia agukombora akoya andu atoi kenda amakorete bara kuma mweri wa mugwanja na ni mundu wa kwandikwo agacoka akarugamio wira agacoka guthukia muno gutiri arume ni manogaga na ihenya na iyo ni undu nginya ungi understand na wewe mundurume mutumia athia rogota andu athia kora andu bara ni undu wa tha ciake akurehere ta mundurume akurehere andu kenda aige hau guti mundu tanginoga no twerewe muthuri ucio no undu kuri ni atiriri mokite guku kwiturura na ona makiitururaga kugie na mundu umwe kanere magiuga ni tuguteithia family icio riu ri ungenda kumakinyira twaririe kwitukira namba itu ya thimu 0704 774 774 riu muri oroku iturio ku ona riu uri arajetheire chano ino yaku ero tukiri ni aragite kinya fare ya kunde umu irarathia arakomba mbeca kwene akajira o riria ngona ni ngacokia akombire mbeca cigana akombire 5,000 oi nigetha mume kuria muke guku tuke guku ni akero ni ucio gacokia ri tu ni ndiraigwa akimwira kamwira riria Ngai akandeithia ni ngagucokeria nigetha mutumia uyu aumitu guku ahote gukombora nyumba yake erugami one uria ngi ka one bedroom kari hago mbeca cigana sorry ni gugutinia ndoi nta 5,000 oi ni 5,000 tuko ni 5,000 tudaje tunini ndamuritie ngiteithika no njoe nyumba hakuwe nawe tondu we niwe uwi thina wakwa ri no tuteithanagie nawe akinjira riu ri ore tukuona no ko no wekuona mbeca ri agomborere kasingo kau ni 3,000 ungi daisi ungiurio ni mundu ungenda guteithia ati ungiuga ati ningihota tu uri ungihota kundeithia andeithie nyume kwa mutumia ucio ngombore gwakwa na ndihote kumagara na uteithie ciana ici ciakwa cihote guthii cukuru na sister yakwa nyone tondu riu nona thaici sister yakwa ringi ni aruta vituko kuu nyumba iyo nona riu ena gwakwa ni ngumu understand no riu kuu kwa mutumia uyu ri ni kundu gukundiru muno ndahotaga kinya tutihotaga kinya gukoma kinya kiroko tukagera tene ngamukiria tene tondu tukomaga ringi thi turi ni kanyumba kanini na turi aingi ningihota tu uri ungihota kundeithia nyambe nyume kuu hau angi Ngai ni aku guko ti kwega guko gwakwa ti kwega ni wira uriku ungihota kurutana mwiri waku ndikire mwega ni tondu ndathomeire saluni ri ni ingihota tu kuoha njuire ni thomeire saluni kuoha njuire ni njui kuoha tondu baba ni andwarite kothi ya njuire ino hoiria andu aria maritha guku riu tukoragwo guo maithori na ngucokerie ngatho aria othe makoretwo mari arumiriri a Jahu TV mugani witu hano ende kuga maundu maingi muno na mamwe ni turamahitha tutirira kuwa maundu maingi maria mekikite thabari yake ni nditu ni kuru ndungi ungenda kwiiturira ugwete mbere ya kamera ni ukujitha rugano rwaku ni runene no warikia ndarikia thank you aikono warikia uguo niguo twendaga na turetikia giki nikio kiambiriria gia kuhona kwa mugeni witu o haria hothe uri ne hena gitumi kinene muno kiria kiratuma tuge wenda kuona mugeni witu namba ya thimu ni 0704 774 774 0704 774 774 na kumukinyira ni raithi ni 0704 774 774 uteithio o wothe uri ungienda kumuhe uhurite na mbeo ni ukumuteithia na ni wega muno 0704 774 774 unongienda kumasherera namba ya thimu ukoro uge hini ndenda kumasherera kumahegea kuria kumahegea kunyua guteithia ciana icio ithome namba ya thimu noro iyo asante sana mundu o wothe okuria uratwirorera uri nginya hindi atukacemania
tabarira ino ya kwitura gucokerie ngatho na njokerie ngatho aria othe makoretwo mari o aku encourage tabarira citu iria tukoretwo tukehe na kuback kioneki giki kia Jahu Galaxies ndimucokerie ngatho muno na njokerie ngatho watangazaji wenzangu aria othe makoretwo magiuka mbere itu njokerie ngatho Nancy Blessings tabarira ciaku cia mbeu njithi asante sana na aria othe ukoretwo ukihost thiini wa tabarira cia tungatiri ona kwe aini aria othe makoretwo magiuka guku asanteni sana. Dagitari Njuguna, thank you so much ona ni tondu wa wendo muingi urokoretwo ukifundithia andu aitu ngatho nyingi kuri aria othe marugamaga hamwe na ithui mutungatiri Ndia Kamau mutungatiri Bishop Manase, thank you so much even for the support of this ministry. Ngai witu aromurathima muno all our fans, God bless you. Ginya hindi wengi ota muthenya twa umuthi mutikirathimwo.